kuringana na thuthuria uria weketwo ni DCI nirera a Kenya riu gwata mehuge oro ndumwe na ageni aria maumaga nja wa bururi matikae gutwika ati ni magwa giterenge-ini kia wendo wa maheni uracoka gutigirira ati ni wa maikia thina-ini thutha wa gwikora maiyitwo mbeca ciao iria menacio akaunti-ini kuratwika thini wa mubango uria ukoretwo ubangitwo gatagati wa andu aria maraka waganu uyu urathie ukauhwo kuria mitambo-ini ya ukinyaniria ugatumirwo muiritu muthaka agakuha kwa ihinda iraya wacoka watwika ni mwagia ndugu ugetwo tarwena rugano rwa muthungu murataririo uria mageire ndugu agacoka akauhwo agoka guku bururi-ini oka guku bururi-ini magagerana riu athie mukawa kundu kuna mathie kundu kuna na maratwika ati maretha mikawa kundu kwa riri nigetha uheneke waingira orire mwaingira nyumba ici cia ageni agatwika ati ni kwaumira andu ange eri umwe agoka etwite muthigari ucio ungi agetua muthuri wa muiritu uyu mwenake na waingira tunyumba magagukororera makambia gukira ni kiureka na mutumia wakwa ni uhoro koretwo ugitamba na ugatwika ati waganu no ingite muno ni tondu ni kuraiwa mundu wakorwo ni wagikorwo na mutumia weneri ukero nigetha tutigagwike uru na tutigagutware borithi urute mbeca muthungu aratariria agatwika ati arairwo muigana wa ciringi 800 iria muiritu etumeire thimu-ini yake na thimu ingi na magatwika ati riu ni wici ukoretwo kuo uria uraigwo thiini wa ritwa ria wendo Sheshe ni hakuhe nawe.